Thutha wao gũkorwo magĩethana na ekwĩrwo makĩria angero ya Shantel Nzembi, kairĩtu ka gũkorwo wa mĩaka ĩna na kuma gĩtengera karĩa kerĩgĩte kũnyitwo mĩgwate Jumamothi hĩtũku, na mwĩrĩ wako gũcoka kuonekana ũrĩ ngũnia-inĩ rũĩ-inĩ rũmwe mwena wa Kajiado, rĩu borithi nĩ maikĩtie mwĩkũĩrwo ũngĩ ngono. Na nativiti Mutindi wa gũkorwo wa mĩaka 30 nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka ekwĩrwo na arĩa marathuthuria igũrũ rĩgiĩ ngero ĩno. Niĩ ndio mamake Shantel, na kufikia sasa polisi tu wanaendelea na uchunguzi juu walikuwa tu wameniita tena nikaandikisha statement. Bado kuna vile wanafuatilia, but niko na imani wahusika watapatikana. Maafitha uthuthuria marauga ati thimu ya mwĩkũĩrwo ũyũ wa gatatũ kũnyitwo nĩwe ĩrahũthĩkire kũhũrĩra thimũ nyina wa Shantel gwĩtia kĩmanjika gĩa ciringi 300,000 nĩguo mwana ũyũ arekererio, gũkĩrĩkana nĩ oĩkaine wega iturinĩ rĩrĩa mũirĩtu ũyũ aikaraga na anyitĩirwo mwena wa Athiriva. Kile kitu naweza sema sana sana upande ya security, mtu kama Kenoti na mtu ambaye atusaidie sisi, tuko na shida sana juu ya tumepoteza mtoto wetu, tupate justice ili tujue mtoto wetu ni akina nani walitoa mtoto wetu uhai. Maya marahanĩka rĩrĩ ekwĩrwo angĩerĩ arĩa maranyitĩrĩire makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kajiado gũthomerwo thitango cia ũragani, na ekwĩrwo aya Livingstone Makacha na Francis Buthia magũikara rũmande thikũ 10 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Borithi makĩrũmagĩrĩra ndeto ĩno, andũ a nyũmba ya Shantel mariona ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩire mwana wao kũnyitwo mĩgwate. Wakati nilianza kuulizia, hakuna mtu alikuwa ananiambia nimemwona. Only tu watoto wananiambia alienda kwa kina Sharon. But hakuna mtu alikuwa ananiambia nimemwona na fulani ama hakuna mtu aliniambia. Tupate haki ya mtoto wetu. Kama kabisa kabisa ndio wanashikilia hiyo pande wa indano security. Mimi sitaongeza maneno mingi, situnaomba justice ifanyike. Ekwĩrwo atatũ rĩu marĩ moko-inĩ ma watho, na no ũmwe ũtigarĩte na no arethanwo nake. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.